Na nĩ ũtũbangĩire maũndũ manene. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũtũririkanagia Mwathani, Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa tuorĩte, hĩndĩ ĩrĩa tũteũĩ na tũtamenyaga Mwathani, nĩ watuonire na ũgĩtũiguĩra tha, ona ũgĩtũkuĩra, ona ũgĩtwĩta Mwathani wĩra-inĩ waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku itangĩka, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania ũcio ũtũkinyĩtie haha Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na maitho maku marĩ tha, ona gũtũkinyithia mũthenya ũyũ Mwathani, nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie na tũgũkumie Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ona igũrũ Mwathani ũtũraga ũkumagio na ũgocagwo na nĩguo tũroka gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwendithia ona gũtũhotithia gũka mbere yaku Ngai. Tũkĩmenyaga andũ aingĩ mũno mena wendo no matingĩhota, na angĩ no mahote no matirenda. Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũhotithĩtie, ũromarathima, ũrotũma Mwathani ũthiũ waku marĩre, na Mwathani merirĩria mothe ma ngoro ciao marotuĩka ma ũratuĩka wa gũcemania nao Ngai. Mwathani mahinda maya mothe tũgũkorwo tũgĩgwĩta, tũgĩkũinĩra ona tũgĩkũgoca, ona tũgĩgũthathaiya, hingũra matũ maku marĩ tha, nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ona ũtungata witũ Mwathani ũngĩtuĩka ta mũtararĩko mwega ũngĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani, nĩ tondũ nĩwe Ithe witũ Ngai. Gĩtũrathime Mwathani, ona ũrathime mũhunjia, ona arĩa Mwathani megũthikĩrĩria, nĩgetha onao magĩtuĩka a kwĩrathimĩrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku ciothe Ngai. Tũkũrathima na twena na moko-inĩ maku nĩgetha tũteithie na ũtũtongorie. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokie ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nĩ tũkũina rwĩmbo 150, 150, nĩ 157, 157, nĩ 157 cia kũinĩra Ngai. 157. Ĩĩ. Nĩ agoka rĩngĩ Jesu Kristo atũtware mũciĩ wa igũrũ, ndigatigwo na arĩa makaregwo o rĩrĩa agoka rĩngĩ. Ĩĩ Jesu nĩ agoka rĩngĩ, rĩngĩ atũtware igũrũ, igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, nĩngamuona wega na maitho, ngerorera ũrĩa athecirwo, na ngamenya ũrĩa andeithirie. Mwathani oka rĩngĩ, Jesu nĩ agoka rĩngĩ, atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, nĩ gwĩkĩra kĩyo ũhoro ũyũ, njehereria ũru ũrĩ ngoro-inĩ, nĩ ngwĩrira na wĩhia wakwa, ngahonokio rĩngĩ. Ĩĩ Jesu nĩ agoka rĩngĩ, tũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, andũ arĩa aganu mũgeka atĩa? Mũgateo nĩ ũndũ wa ũremi, mũgatigwo nĩ ũndũ wa waganu. Mwathani oka rĩngĩ, ĩĩ Jesu nĩ agoka rĩngĩ, atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, andũ a ngoro igĩrĩ mũkwenda atĩa? Mũkwenda kĩrumi gĩa gũkũ thĩ, kana ũhurũkio wa igũrũ? Thurai muoyo rĩu. Ĩĩ Jesu nĩ agoka rĩngĩ, atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kĩroho nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Tũngĩina namba 3, kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Namba 3, kĩroho, kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru, tiga ithiritũ na remi, na ciao nĩ ciaruo, nĩmaregire kĩrathimo, wĩgunyĩ wao no kĩrumi, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, ona waga kwĩmenyerera, Roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩrimũ. Nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria, matiria maya gwĩthima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime menye kana nĩguo. Roho mũtheru agũtaaraga, Roho nĩ mũira atongoria, nyendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki, kĩrĩgĩrĩire kĩrathimo, Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro ciao nĩnjokeku, ndokirĩrĩria wa mathĩna, Roho mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciĩ tũkamuona, gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Reke tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ kũmuona inyuothe, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmũmenyerera. Mwathani nĩwe ũtũmenyagĩrĩra ithuothe. Bwana asifiwe. Nĩetagwo mũigi nĩ tondũ nĩwe ũtũigĩte, nĩetagwo mũgai nĩ tondũ nĩwe ũtũgayagĩra irathimo ciothe. Tũkamũgoca nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ itangĩgereka na ũtugi wake wa magegania ũcio tũkinyĩtie handũ hau tũkinyĩte. Ti tondũ wa wega witũ kana ũũgĩ witũ, nĩguo kĩo kĩake gĩtũririkanagia. Tũtikoragwo tũrĩ na mĩĩrĩ mĩega kana na ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ wa ũrĩa tũĩ kũrĩa wega, no tũkoragwo tũrĩ agima nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ona gũthiĩ na gũcoka tũticoka nĩ tondũ tũgũtwara mĩtoka wega, kana nĩ twĩmenyagĩrĩra twĩ bara wega mũno, kana twĩ mĩciĩ-inĩ, no nĩ tondũ tu wa tha cia Ngai. Na nĩkĩo tũkĩtaga kũmũgoca na kũmũnĩ agĩrĩire. Kwa mahinda maya na tũkĩgoca Ngai, reke tũkorwo tũkĩmenya maũndũ mothe maimanĩte kwĩ Ngai, na Ngai gũtirĩ kĩndũ kiumanĩte na ithuĩ. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai na nĩwe ũtũhete, na nĩkĩo twĩna ngatho twĩ mbere yake. Mahinda maya nĩgetha tũiyũkie kĩa Ngai, nĩ ngũria pastor oke aine rwĩmbo rũmwe nĩgetha oke ete mũhunjia. Na karibu sana pastor. Mwathani agocwo. Amen. Ngai mũno akoragwo na thirĩ ndaga kũina. Wow. Okay. Tũkũina rwĩmbo, no tũine rwĩmbo rũrĩ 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 oi ndĩrenda tũine rwĩmbo tũngĩhota kuona ibuku-inĩ nĩgetha andũ othe maine, ndikae kũina o rũrĩa njũĩ, tondũ Rekei tũine rwĩmbo rũrũ rwĩragwo mũcemanio wa caitani na andũ ake, ũrĩa maracemanĩtie. Nĩ namba 323. Patricia no woe ndarama. 200, 323. No tũrũgame mũndũ ũkũhota. Mũcemanio wa Caitani na andũ ake nĩ ũracemanĩtio mũciĩ mũnene. Maracira mara Kũnina kanitha, maratua mawatho na marahĩtũkia. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, na matikarekererio meri. Mũthenya wa kiumia ũtuĩke mũnene, mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene. Moima kuo macoke marũmĩrĩrwo, na ikeno mĩthemba mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, na matikarekererio merire. Mahingũrĩrwo irathimo cia mwĩrĩ, ona indo ciao mũreke cingĩhe. Kũmenya matikamenya gĩtũmi, njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, no matikarekererio merire. Andũ arĩa mũkuona ta mekũmenya, mũmahĩngĩcithanie na morutani. Kamũiria mecirie to nĩ ũrutani, njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, na matikarekererio merire. Arĩa maregete gũthiĩ kanitha, mũmerage athomi nĩ ta gũrũki. Mũmahũrĩrĩrie nyũmba cia ikeno, mũmerage gũkũ nĩ kwa andũ agima. Andũ nĩ marekererio kanitha, maraurithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, na matikarekererio meri. Ĩ mũthenya wa kiumia marekererio, mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene. Moima kuo macoke marũmĩrĩrwo, na ikeno mĩthemba mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio, na matikarekererio merire. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Awa mũthingu nĩ twakũhoya ũhingũre ngoro citũ ona meciria maitũ. Tũtigatuĩke ta acio marekereirio gũthiĩ kanitha, acio marekereirio mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene, na moima kuo magacoka makariganĩrwo. Mwathani, tũhe mbuguĩro cia gũkũigua Ngai, tũteithie nĩgetha tũkũmenye Mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo. Ngai nĩ tũrenda gũkũgatha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũĩtĩkĩria Mwathani tũkorwo Ngai witũ na nyina na ithe a kanitha ũyũ kuma kĩhumo kĩaguo Mwathani. Nĩ tũtiroya ũndũ ũyũ na njĩra hũthũ Mwathani, gũkorwo na bishop gũkũ tũtiroya tarĩ njĩra ya hũthũ Mwathani. Ngai witũ nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Mwathani, ona ihinda rĩrĩa rĩothe megũkorwo narĩo na magĩtwarĩria Ngai kĩrĩa gĩothe ũmanengerete. Nĩ ndahoya ũndũ ũmwe Ngai, atĩ Ngai witũ matigũcoka nakĩo Mwathani, nĩ metwĩkwĩgwatĩra na nĩ tũkuonorerio kĩrĩa gĩothe Ngai witũ menakĩo, na ithuĩ no tũrĩkũgocaga na no tũrĩkwambĩrĩria. Magĩcoka gũka mbere itũ Ngai ũromarathima, magĩũka mbere itũ Ngai ũromahe ũgĩ, ũrorũgama nao Ngai, na nĩgetha kiugo gĩothe mangĩaria kĩgwe tĩri-inĩ mũnoru. Twacokia ngatho na nĩ twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũgwata nĩ ngwamba kũreka Pastor Tabitha atũgeithie, na nĩgetha arĩkia gũtũgeithia, nĩ ũndũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩa Gĩkũyũ gĩkoragwo na ithaa rĩmwe tu. Rĩu tũcoke tũingĩre na kĩhunjio-inĩ kĩrĩa tũkũhunjĩrio nĩ Bishop. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Mwathani Jesu arokumio. Amen. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na niĩ ndĩ mwega, Jesu nĩ mwega, nĩ andũrĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire, na nĩ ndĩrona hatirĩ mũndũ ũtanjũĩ, na nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega, ona nĩwe ũmenyaga riumagarĩro ritũ na icokero. Nĩ nyonete arĩ mwĩhokeku through maũndũ maingĩ, nĩ nyonete hinya wake na ũhotani wake, ona thutha wa kũgerera rĩngĩ maũndũ maingĩ. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Nĩ ndĩrona, nĩ ngoretwo ngĩona Ngai Ithe witũ arĩ mwĩhokeku, ngona hinya wake ona gũtongorio nĩwe, na ngaigua gũtũra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ gĩtũraga tene na tene. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ thĩ na igũrũ nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgatũra tene na tene. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwenyewe, tondũ kiugo nĩkĩo kĩarĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, na nĩkĩo gĩgũtũra kinya hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka. Mwathani nĩ mwega, nĩ thiĩte ngĩmuonaga na ngathiĩ ngĩonaga hinya wake, na tũkĩte twĩna Jesu, nĩ tũrakorirwo na ũndũ wa gũtũma tũke, ona ũtarĩ mũbango-inĩ, tũrakora Ngai nĩ arabangĩte nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo twĩna inyuĩ wiki cigana ũna. Ngai nĩ mwega, nĩ tuonete ũhotani wake na hinya wake ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũhetwo ngeithi kuma mũciĩ mũno nĩ bamĩrĩ, tũkaheo nĩ kanitha na tũkaheo nĩ ahunjia. Pastor Beth wĩ mũgeithie mũno, Pastor Kĩgurũ, rĩu na acio angĩ arĩa matoĩ ĩyo, na ndamba kũgweta acio tondũ nĩ moragĩrĩrio mũno, na nĩ tũhoyagĩra kanitha wa Baltimore. Gũtirĩ hĩndĩ tũtamũhoyagĩra inyuĩ tũgĩthiĩ mbere ya Ngai. I know we have been mentioning inyuĩ, tũgathiĩ tũkĩraga Ngai athiĩ akĩmuongagĩrĩra hinya, akĩrũaga mbara cianyu, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ nĩ atũĩ. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Ona kĩrĩkanĩro Psalmist nĩ augire atĩ rĩngĩ ingĩcũthĩrĩria irĩma-inĩ rĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Agĩcokeria akiuga ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndakomaga, na koguo ũcio ũtakomaga ũcio rekei tũmwĩtĩkie na tũmwĩhokage, ona tũmũcũthagĩrĩrie ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ta tũtarĩ na wa gũcũthĩrĩria, nĩ tondũ ũcio ndanogagio nĩ ithuĩ, aikaraga arĩ mwĩhokeku ũtukũ na mũthenya. Mwamũkĩre ngeithi cia kanitha wa mũciĩ, kanitha wa Thĩka, kanitha wa Nairobi na acio angĩ othe. Tũkoretwo na maũndũ maingĩ, no through it all Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ tũthiĩte tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraririkana wĩra wa Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩrĩa tũgũkorwo hamwe, nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ agĩtũrathimaga, agĩtuonekagĩra maũndũ-inĩ. Nĩ ngũnyita Bishop nĩgetha oke atwarithie kũringana na ũrĩa Ngai ekũmũhotithia, na ũrĩa ekũigua Ngai nĩguo aramũteithia. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrũgamagĩra Bishop Oh, nĩ wega, Mwathani arogocwo. Good to see you once again. Amen. Nĩ matukũ maingĩ mathirĩte, no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kũrĩ ithuothe. Ũhoro wa kuonana nĩ Ngai, na rĩu ona gũtũhe hinya na mĩhũmũ ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Ndaigua nĩ ithaa rĩmwe, na nĩ ũndũ ũcio no ngwenda gũthiĩ na mbere ndigũcokera ũrĩa Pastor T agweta, nĩ ũndũ nĩ amũhe maũndũ mothe. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga matukũ mana marĩa tũgũkorwo twĩ hamwe. Rũcinĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kiugo kĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Efeso 4. Na thũkũ ĩno ti ceki. Waefeso 4 na kamwe ka mbere, na tũkwaria igũrũ rĩa mũikarĩre, mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai, njĩra iria ciagĩrĩire mũndũ wa Ngai gũikara. Na Waefeso, Waefeso, Waefeso 4. Mũrĩ ho? Okay. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwetĩirwo. Mwathani arogocwo. Na haraka ũthome gacunjĩ kangĩ karĩ thĩinĩ wa Filipi 1:27. No rĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka-rĩ, njikarage ngĩiguaga ũhoro wanyu atĩ nĩmũikaraga mũrũmĩte wega mwĩna roho oro ũmwe, ona mũkarũagĩrĩra mwĩna ngoro oro ĩmwe ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwetĩkirie. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio ciugo iria ngwenda twĩciĩcirie hamwe, ta ũrĩa Ngai agũtũteithia. Twarũgama mbere yaku Ngai nĩgetha warie na maroho maitũ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na gathenya ngoro-inĩ citũ na mũtũrĩre-inĩ witũ. Ihoya ritũ nĩ rĩu Paulo ahoire igũrũ rĩa kanitha wa Efeso, mĩthiĩre itũ ĩringane na gwĩtĩkia gwitũ na mwĩto ũrĩa Mwathani Jesu atwĩtire. Ona rĩu tũikarĩte mbere yaku na tweneana moko-inĩ maku we Ngai, ona Roho Mũtheru nĩgetha warie hamwe na ithuĩ na ũthondeke ngoro citũ na meciria maitũ na maroho maitũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Haraka na ihenya njuge atĩrĩrĩ, marũa ma Paulo mandĩkĩtwo na icunjĩ igĩrĩ, kana mũndũ no agayanie na icunjĩ igĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ kuma 1 nginya 3, nakĩo kĩarĩtie ũhoro wa mũthingi witũ, harĩa tumĩte na ũrĩa tũkĩte nginyagia tũkamenyana na Mwathani Jesu, ũhoro wa kũhonoka gwitũ, ũhoro wa kũmwĩtĩkia na kũrũma na gũtuo athingu na gũtuo ciana cia ũthamaki na gũtuo agai hamwe na Kristo Jesu, a ũthamaki ũrĩkũ? Ũcio wa tene na tene. Na gĩcunjĩ gĩa mũico nĩkĩo gĩa chapter number 4, chapter number 5 na chapter number 6, kĩarĩtie ũhoro wa mĩthiĩre ya mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, ũcio ũmenyanĩte na Mwathani Jesu na akarutwo ũthamaki-inĩ wa ngoma akarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai na agatuo mũtheru na mũgai hamwe na Kristo Jesu wa ũthamaki ũcio. Kwĩna mũthiĩre ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiaga naguo. Na nĩguo Paulo arathingata na akahinyĩrĩria andũ a Efeso. Arĩ njera hĩndĩ ĩno arandĩka marũa maya, ona akĩandĩkĩra Filipi arĩ njera, na nĩ ũndũ ũcio arerirĩria andũ aya matikae kũgarũrũka, no matũre na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na ũrĩa metĩkirie. Mwathani arokumio. Na noguo ngwenda twĩcirie ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre witũ ta andũ a Ngai. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, He ngũrani ya ũira. Ũira nĩ kũigua tũigua tũiguaga, no ciĩko nĩ gũciona tũcio nĩ gũciona tũcionaga. Ciĩko nĩ itũhutagia kũrĩ kũira nĩ ũndũ ciĩna macia ina maciaro, na nĩguo Paulo arenda gũthathaũra kũrĩ ithuĩ atĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wĩtĩkio wi nĩ ũndũ mĩthiĩre itũ ĩ muoyo, ciĩko citũ ciĩ muoyo, ũrĩa twĩkaga nĩ ihutagia mũndũ na ikarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mo ũhoro wa thĩinĩ wa mũndũ. Na nĩ wega twĩcirie andũ rĩ nĩ marona ciĩko iringaine na ũrĩa twĩtĩkĩtie kana ũrĩa tumbo ũrĩa tumbũraga. Mwathani arogocwo, tondũ handũ harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ handũ very challenging na handũ haritũ mũno kũrĩ etĩkia na kanitha wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Wakorwo kũrĩ ũndũ ũtũgũmĩire na ũthingithĩtie cama wa ũhonokio ona ũrũmwe wa kanitha kana mũrũgamo mwega wa kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thĩ ĩrona kuma kũrĩ andũ arĩa maugaga nĩ metĩkĩtie mwathani. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho ngwenda twĩcirie wega na tũrore wega nĩgetha tũmenye ũhoro wa gwĩtwo gwitũ na ũhoro wa gũtũra tũrĩ athingu na tũrĩ na mĩtugo mĩega ĩna mũcamo mwega na ĩringaine na mwĩto ũrĩa Mwathani Jesu atwĩtire naguo. Na nĩgetha njĩke ũguo rĩ, rekei tũhingũre maandĩko ma kerĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Paul kũrĩ kanitha wa Korintho, kamũhari ga 5 na ka 20. Ingĩaremwo nĩ kwaria mũno, no ta ũrĩa tũkwarĩtie rũcinĩ, no tũrĩkie mũthenya ũngĩ. Tondũ wa ũguo tũkĩrĩ arekio mareketio a kwarĩria Kristo o tarĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ, twamũthaitha ithenya rĩa Kristo atĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai, kũiguithanio na Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkũyũ kĩaria ũndũ tofauti tiguo? Kĩthũngũ kĩrauga ũhoro wa gũkorwo tũrĩ ambassadors, andũ arũgamĩrĩri a Kristo gũkũ thĩ. Na no wega twĩcirie wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ambassador hanini, ta ũrĩa twĩna ambassador bũrũri-inĩ ũyũ, magatũmwo ta kũrĩa gwitũ Jamhuri, na Jamhuri nao magatũma ambassador arũgamĩrĩri ao a mũthamaki mabũrũri ma nja. Mũndũ ũcio athiĩ ndaragia maũndũ make na ndathiaga kũrũgamĩrĩra maũndũ make, athiaga kwaria mĩario ĩrĩa ĩringaine na mũtongoria wa bũrũri kana ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arenda. Ũguo ndaragia on his behalf, no aragia ta ũrĩa bũrũri wa Kenya kana mũthamaki wa Kenya kana nĩwe wĩho handũ hau rĩ mũthenya ũcio rĩ ũrĩ angĩaria. Na ũguo nĩguo Paulo arenda gũthathaũra ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ witũ ũhoro wa kũrũgamĩrĩra Kristo tarĩ Kristo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ Mwathani ndarĩ hamwe na ithuĩ, ndangĩhota kũhunjĩria andũ ta ũguo ndĩrahunjia, nĩ ũndũ ndarĩ hamwe na ithuĩ gũkũ kĩ. Andũ arĩa mahetwo authority ĩyo Andũ arĩa mahetwo ithenya rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ etĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ kanitha, ithuĩ nĩ ithuĩ arũgamĩtie na agatũhe authority na agatũhe ujumbe ũrĩa arenda tũhe thĩ ĩrĩa ĩtahonokete kana andũ arĩa matahonokete. Mwathani arogocwo. Na ĩyo nĩyo ngũrani nene mũno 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 mũno, tondũ andũ nĩ matũcũthĩrĩirie ũira ũrĩa tũroimbũra rĩ nĩ ũratwarana na kĩ na ciĩko citũ, nĩ ũndũ ciĩko citũ nĩcio andũ mangĩona ina ngũrani na ihote kũmahutia, nĩ ũndũ nĩ ciĩko iringaine na mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Mwathani atuĩke mũrũgamĩrĩri wake gũkũ thĩ. Mwathani arokumio. Na haha nĩho tũkũgwetha ona rũcinĩ, wakorwo kũrĩ na ihinda kanitha ũragerera iritũ na challenge ĩrĩa ĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũcio, andũ acio etĩkia kanitha kũrũgama tarĩ kũrũgamĩra tarĩ Mwathani Jesu wĩho ihinda-inĩ rĩrĩkũ, wanĩrĩre na etĩkia marũgame manĩrĩre tarĩ Mwathani Jesu ũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ witũ wa kwĩrutanĩria nĩgetha tũikare mũthingi-inĩ wa wĩtĩkio witũ na tũikare mũthingi-inĩ wa ũrutani wa wĩtĩkio witũ ũrĩa tũrutĩtwo, nĩgetha tũtikae gũthũngũthio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na matũrute wega-inĩ wa Ngai na matũtigithie kũrũgamĩrĩra Kristo kũringana na wĩtĩkio witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani akumio mũno. Atĩ matũcũthĩrĩria na matũthikĩrĩria rĩ, makaiguaga ndeto iria twĩ nacio nĩ ndeto cia mwanya, nĩ ndeto ciĩna mũcamo, nĩ ndeto ciĩna mũtararĩko mwega, na makona mĩtũrĩre itũ ĩna ngũrani na ndĩhana ta yao. Mwathani akumio mũno, tondũ no nginyagia gũkorwo kwĩna ngũrani mĩtugo itũ, mĩario itũ ĩna ngũra, nĩgetha andũ arĩa marĩ nduma-inĩ rĩ mahote kuma nduma-inĩ na tũhote kũmagucĩrĩria moke ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Noguo nĩguo Paulo aringagĩrĩria kanitha ũcio wa Efeso ũhoro wa gũikara na gũthiĩ na mĩthiĩre ĩringaine na mwĩto wao, ta ũrĩa Kristo amahonokirie akĩmeta akĩmarehe ũthamaki ũrĩa wa tene na tene. Rĩtwa rĩake Ngai witũ rĩrogocwo. Na no wega gwĩciria hanini ũhoro witũ wa kũrũgamĩrĩra Mwathani rĩ nĩ ta kuga atĩa? Atĩ nĩ kuga atĩ Mwathani okire nĩgetha ahonokie ehia na akũre arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa Shaitani. That is the main mission ya Mwathani, nĩgetha moke wega-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na agĩkĩra thĩinĩ witũ ndeto i mũcamo ta cumbĩ, nĩgetha andũ arĩa marĩ nduma-inĩ matũcũthĩrĩria makona mĩthiĩre itũ ĩna tofauti. Na hau nĩho harĩa tũkinyĩte maũndũ magatukanio mũno, atĩ ona arĩa etĩkia rĩ, mĩthiĩre yao ndĩratwarana na kiugo kĩa Ngai kana mũthingi wa wĩtĩkio wao kana ũrutani wa wĩtĩkio wao. Na hau nĩho tũrenda kiugo kĩa Ngai gĩtwarĩrie na gĩtũhinyĩrĩrie na gĩtũrute, nĩgetha kĩgarũre mũtũrĩre witũ kana mĩtũrĩre itũ mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ marĩa mothe me mbere itũ. Thĩ nĩ ĩkinyĩte handũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona andũ makahina ta matukanĩirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩmateithia mamenyane na Mwathani Jesu, makaga kũgĩa na ũhoro ũngĩtĩkĩrĩka kana ũhoro wĩna mũcamo, ũhoro wĩna mũtararĩko mwega. Na Ũkona tũkinyĩte handũ atĩ andũ kwĩ maũndũ marenda kũigua na matirenda maũndũ ma ũthingu, matirenda maũndũ ma kwĩhanda wega na kwĩnyihia na kũhera na gũtũra ũthingu-inĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtũhatagĩrĩria. No nĩ marenda gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na at the same time rĩ nĩ marenda gũcama thĩ ũrĩa ĩha maũndũ marĩa marĩ thĩ. Haya, matirenda kũra nyũmba ya Ngai no nĩ marenda ona moka nyũmba-inĩ ya Ngai magĩe na wĩyathi wa kũrĩa kũhutia maũndũ marĩa marĩ marĩ thĩ. In hau rĩu nĩho ũgwati witũ tetĩkia wĩkĩte atĩa ũkinyĩte ũgwati ũhana ũguo. Rĩu thĩna ũkagĩa atĩrĩrĩ, andũ magũikara kũringana na ũrĩa kiugo gĩkĩ Ngai arenda kĩrutanĩte, kana magũikara kũringana na ũrĩa o enyewe mare marenda. Gwakinya atĩ kwĩ maũndũ marĩa marenda o na nĩmo mangĩenda mahunjagĩrio o kiumia matũngana ngwatanĩro-inĩ rĩ, nĩmo mangĩenda gwĩka atĩa kũigua. Na ũcio nĩho ũgwati ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha nĩho haitũ tũtue kana tũgũikara kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratũringĩrĩria kana kĩratũruta, kana tũgũikara kũringana na ũrĩa ithuĩ mwenyewe tũraigua ngoro citũ ingĩenda gwĩka atĩa gũikare. Itua nĩrĩ nĩrĩo kanitha ĩgũtua kana etĩkia magwĩka atĩa magũtua. No ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ona arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutana kiugo kĩa Ngai na kuonereria andũ njĩra ya ma rĩ, onao nĩ onao nĩ atukanĩre na makakorwo marĩ under pressure ya andũ kwaga kũhunjia kũringana na uge wa kiugo kĩrĩkũ. Nĩ ũndũ Ngai rĩ e maũndũ marĩa arenda tũmenye na tũikare na twĩke, no na ithuĩ twĩna maũndũ marĩa tũrenda tũmenye twĩke kũringana na wendi wi wendi witũ. Rĩu contrast kana hakagĩa na contrast na mũgucanio ũcio, na mũgucanio ũcio nĩguo Paulo arageria gũteithia. Na ũngĩrora mũno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũkora ona ahunjia nĩ matuĩkĩte a gũtuĩka subjected nĩ ũndũ andũ marĩ ũrĩa marenda na kanitha kũrĩ ũrĩa ũrenda. Ũguo onake agatuĩka subdued kũrũgama na andũ ũrĩa mare ũrĩa marenda. Ũguo gwakinya atĩ rĩu ũngĩaga ng'ano nyingĩ ũkĩhunjia cia mathekania, kanitha ũkagũithagũithia namba ya andũ. Na ndarora mũno rĩ, ũkona nĩ ũndũ wa pressure ĩyo, pressure ya namba igĩrĩ nĩ pressure ya mbe ya mbeca. Kanitha nĩ ũrenda gwĩka maũndũ mĩako na gũkũria maũndũ ma development, na nĩ ũndũ wa kwenda mbeca cioneke rĩ, ũgwati ũkagwa atĩ no nginyagia nao Ahunjia maikare na marie kũringana na ũrĩa andũ mare ũrĩa andũ marenda. Rĩu rĩ, kũ balance maũndũ macio merĩ, uge wa Ngai na wendi wa andũ, rĩu hagakorwo hena puru nene mũno hau gatagatĩ-inĩ kau, na rĩu ũgwati ũgakorwo rĩu wĩ mũnene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa Paulo akĩarĩria kanitha ũyũ wa Efeso, ndageria kũringithania kana gwĩciria mahinda marĩa tũrĩ, ngona Paulo nĩonete ũgwati ũrĩa ũngĩkora kanitha ũngĩkinya mahinda ta marĩkũ macio, wathũke kuma gwĩka wendi wa Ngai kana kũringana na mataro ma Ngai, no ũthikĩrĩrie wendi wa aciri kana etĩkia. Na ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa tũkwenda gwĩthema mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtũhatĩrĩrie gwĩthema na kũranwo na mũthiĩre ũcio ũhana ta ũguo, na nĩgetha tũgĩe na tũikare na mũthiĩre kana tũikare na character ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake Mwathani Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũhote gũikara na tuĩke ta ambassador a Mwathani Jesu, atĩ andũ matũcũthĩrĩria makona nĩma andũ aya nĩma representĩte Mwathani no nginyagia the conduct ya Mwathani, the character ya Mwathani ĩkorwo ĩ thĩinĩ wi ĩ thĩinĩ witũ. Tũngĩaga gũikara ũrĩa Mwathani atariĩ, bas no gũkũgĩa na ngũrani. Ũrĩa tũgwĩka, ũrĩa tũkwaria, no gũkorwo kwĩna ngũrani. Na nĩkĩo injiri ĩtũhinyagĩrĩria, tondũ ũrĩa Ngai arenda tũikare na tũhane nĩguo injiri yaragia, na ti ta ũrĩa ithuĩ tũrenda gũikara, no andũ nĩ marenda gũikara ũrĩa o marenda gũikara, no ti kũringana na ũrĩa injiri ĩroiga. Na nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtigatoranĩrio hau kana tũhinyĩrĩrio kana hihi twage gũikara na njĩra ĩyo rĩ, no nginyagia tũtue itua. Na nĩkĩo Paulo arauga aramahinyĩrĩria ara nĩgetha maikare ta ũrĩa Mwathani Jesu angĩenda maikare mĩtũrĩre-inĩ yao. Na ũguo ta ũguo tũgwĩciragia ũhoro wa ambassador, Mwathani atũhete ithenya rĩu ithuĩ tũmwaragĩrĩrie na ciĩko citũ na mũtũrĩre witũ o ta ũrĩa ka nĩwe wĩho angĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩario itũ ĩgĩe na cumbĩ, ĩgĩe na mũcamo, mũtũrĩre witũ ũgĩe na mũtararĩko, nĩgetha mũtararĩko ũcio, mũcamo wa cumbĩ ũcio ũhote gũkinyĩra andũ arĩa marĩ nja itũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ etĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ona gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ hagĩrĩire nĩ gũkorwo hena mũtararĩko. Twacemania hena mũtararĩko mwe, then thĩinĩ witũ nĩ kũrauma ndeto na ciĩna muoyo na ina mũtararĩko mwega wa gwaka ngwatanĩro ya andũ anga ya andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Ya kũgucia na kũrehe andũ a Ngai hamwe, twatũngana tũgakana na kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai. Na rũcinĩ tũkuonaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma wega thĩinĩ wa maandĩko ma atũmwo kuma 2 gũthiĩ na mbere, nĩ ũkuona andũ acio marĩ na mũtugo na mwerekere warĩ na ngũrani, atĩ hĩndĩ ĩrĩa macemanagia makagĩa na ihinda rĩa kũhoya. Mwathani agocwo. Na makagĩa na kiugo, hĩndĩ ya gũcara kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩmake na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kanitha ũcio wathire na mbere ũkĩongererekaga na ũgĩkaga atĩa na ũgĩkũraga. Na ithuĩ nĩgetha tuone ũgarũrũku ona mĩtũrĩre itũ individually, ona mĩtũrĩre itũ ya kanitha, no nginyagia tũikare thĩinĩ wa kiugo kana tũikare thĩinĩ wa inji na mataro-inĩ, mataro ma injiri ya mwathani witũ Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo, ngoro citũ nĩ igũkorwo ina hinya, mũtũrĩre witũ wa wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkorwo wĩna ngũra, wĩna ngũrani na wĩna hinya. Na andũ ona matũcũthĩrĩria, ona thĩ yatũcũthĩrĩria, despite no tũkũgera moritũ-inĩ marĩa marĩ thĩ ĩno rĩ, tondũ gũtirĩ na njĩra ũrĩa tũngĩhota kũmorĩra. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ atĩ Ngai nĩ arĩtũheaga ũhoti wa kũhonoka gatagatĩ-inĩ ka challenges-inĩ iria ciothe nditũ tũrage, agatũtemera njĩra gatagatĩ-inĩ gacio, mwathani agocwo, na tũkahonoka, agatwehanĩrĩria na ũritũ na ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũkĩrehwo nĩ maũndũ marĩa maritũ tũragerera thĩinĩ witũ. Na nĩ ũndũ ndatwĩrĩte nĩ arĩmagiragĩrĩria, ndatwĩrĩte nĩ arĩmagiragĩrĩria, tondũ onake acemanirie na maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. No nĩ arĩtũheaga njĩra yo ya rĩũrĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio maritũ. Nayo thĩ hĩndĩ ĩrĩa yatũcũthĩrĩria ĩkona Kristo Jesu arĩ thĩinĩ wi, arĩ thĩinĩ witũ, andũ mahana ta mwathani Jesu na andũ maratetera mwathani Jesu gũkũ thĩ. Rũcinĩ no tũgwĩciragia atĩrĩrĩ, matukũ maya tũrĩ rĩ, ndeto cia mehia itiguagwo mo ikĩhunjio. Onani ingĩririkana mahinda marĩa hunjĩtie ndeto cia mehia na ndeto ici ingĩ, mehia ndihunjĩtie mũno ta ndeto ici ingĩ, mwathani agocwo. No ndeto cia mehia nĩcio ndeto iria nyingĩ mwathani okire kũheana nĩgetha andũ maume me, andũ maume mehia-inĩ, mwathani agocwo. No nĩ ithiaga ikĩũraga, ikĩũraga, namo mehia makaga kuoneka tarĩ me mehia, nĩ ũndũ tũtiraria ndeto cia mehia nĩgetha tũrĩre gĩkuũ gĩa tene na tene na tũgĩe na muoyo wa tene na wa tene na tene. Na mũthingi witũ wa wĩtĩkia, wa wĩtĩkio wakĩtwo igũrũ rĩa kwĩrira mehia, na nĩguo Paulo arĩ ambĩrĩirie ũhoro wa kwĩrira na gũkũrwo na kũrehwo ũthamaki-inĩ wa wa Ngai. Na rĩu kuma hau twamenyana atĩ kwĩ ũhoro wa gũkũrwo kuma mehia-inĩ na kũrehwo ũthingu-inĩ wa mwathani Jesu, tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wĩtĩkio ũrĩkũ ũcio, mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, kĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũthingata, nĩ twagĩrĩire nĩ gũthingata na maũndũ marĩa mangĩtũcokia ũkombo-inĩ wa mehia, maũndũ marĩa mangĩtweherania na wendi wa Ngai na ũthingu wa Ngai. Maũndũ macio nĩmo twagĩrĩirwo nĩ kũhũrana namo na kũregana namo, na tũtingĩhota na mwĩrĩ na thakame. Kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩtũteithia, mwathani agocwo, nĩ ũndũ nĩkĩo kĩna hinya wa gũtũhe hinya wa gwĩka kũringana na wendi wa Ngai. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ariũ a Ithe witũ, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩtũhe hinya. Gĩthomo gitũ gĩtingĩtũhe kĩ, mbeca citũ itingĩtũhe hinya, marĩtwa maitũ manene matingĩka atĩa. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũthingataga uge wa injiri kana ũrutani wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũrutaga ũhoro wa mĩtugo itũ ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na ũthingu wake mwathani Jesu, ũhoro wa gũkiranagĩrĩria, ũhoro wa kũhanagĩra, ona ũhoro wa kũiguanĩra tha, ũhoro wa gwĩkaga mũndũ ũrĩa ũngĩ wega, mwathani agocwo. Tondũ icio nĩcio ciugo, nĩcio ciĩko iria cionanirie mwathani Jesu nĩ ena ũrutani wĩna ngũrani, Na kiugo kiugaga atĩrĩ, kũrĩa guothe athiaga, athiaga agĩkaga kĩ? Athiaga agĩkaga wega. Nĩ ũndũ nĩ ahutagia andũ arĩa mahinyĩrĩirio na kiugo gĩake, kiugo gĩa tha. Akamakũra, akamaruta kũrĩa mahinyĩrĩirio. Nĩ amathikagĩrĩria, nĩ amakuhagĩrĩria. Mwathani akumio mũno. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa magegania mũno tondũ rĩrĩ kwagĩire na bodyguards makanitha, bodyguards makanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ngegaga mũno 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 tondũ rĩrĩ ndiũ nĩ atĩa Mwathani Jesu atuonaga e matu-inĩ. Ũngĩkorwo we nĩwe kĩhumo kĩa ndeto iria tũhunja, nĩwe ũtũheaga. He is the source ya kiugo kĩrĩa twĩkaga atĩa. Na we ndarĩ na thigari cia kũmũrangĩra. Twetha thigari itũrangĩre nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahunjia kiugo kĩa Ngai? Tũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Haya, maũndũ marĩa mamwe marekĩrĩrwo, ũkona maũndũ marĩa marekĩrĩrwo matirĩ na kĩene na matiringaine na inji, matiringaine na injiri ya Mwathani. Na harĩa rĩu tũkinyĩte, tũkinyĩte handũ atĩ Ngai atangĩtũhe ũgarũrũku, Ngai atangĩtũhe ũgarũrũku muonere witũ na mwĩkĩre witũ wa maũndũ, revival ĩrĩa tũtũraga tũhoyaga Ngai rĩ, ĩgũikara ĩ kũraihu na ĩ bado no ĩgũikara ĩ kũraihu na ithuĩ. Twatũngana mũciĩ tũrĩ ahunjia on and on, nĩ twĩyũragia na ahunjia makoria, nĩkĩ kĩragiria iji amini revival ĩtuthũke? Andũ nĩ marathiĩ kĩrĩma-inĩ na andũ nĩ maramatha revival ĩke atĩa? Ĩtuthũke. No rĩu rĩ, njĩra ĩmwe rĩ, no gũikara njĩra-inĩ ya injiri. Kĩrĩa kĩngĩtũma kũgĩe na revival mũthenya wa ũmũthĩ na kũgĩe na ũgarũrũku ta ũcio, ta ũrĩa tũngĩrirĩria kũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa ihiko citũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa matũra maitũ, kũgĩe na ũgarũrũku na kiugo kĩa Ngai kĩmemende maũritũ na maũru marĩa mathimbĩte na maikarĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, no nginya tũgĩe na ũhoro wa gũcokoroka thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũkĩmatha na tũgĩcirie kĩroiga atĩa na nĩ atĩa Ngai arenda thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ twĩke. Mwathani agocwo. No ti atĩ ũrĩa ithuĩ tũre ũrĩa tũrenda. Na nĩ ũndũ mũcindano ũiyũrĩte kũndũ guothe nyina wa Irũngũ na kũrĩa kũngĩ na arĩa angĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno ona makanitha-inĩ, tondũ tũracindana mũthenya wa ũmũthĩ na makathindũrwo gwaka makanitha mena riri. No ũngĩrora rĩ, Mwathani ndatwĩtĩte twake makathindũrwo, aca. Mwathani ndatwĩtĩte, atwĩtĩte tũhunjie ndeto, na ndeto rĩ cia muoyo, ndeto itingĩhunjio nĩ makathindũrwo, aca. Na njĩra ĩngĩ rĩ, ũngĩthoma history kana ũthikĩrĩrie ũrĩa thĩ iria injiri yambĩrĩirie rĩ, me makanitha maingĩ. Ta rĩu thomaga hĩndĩ ĩmwe riboti cia England, ũgakora makanitha maingĩ maingĩ marĩa marĩ riri na marĩ igweta tene ĩyo na maiyũragwo nĩ akristiano, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ museum, gũtirĩ a gũtirĩ andũ. Rĩu maikara nacio rĩ, Igakorwo makathidro macio magakorwo marĩ very expensive to maintain. Ũguo today ũrĩa mareka nĩ kũmendia. Mareka atĩa? Maramendia. Ũngĩciria nyũmba yarĩ nyamũre na kĩgongona kĩa Ngai gĩkarũgamio thĩinĩ wa makathidro marĩkũ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maranengeranwo kũrĩ akarinde na andũ arĩa mena mbeca mũno maragũra manyũmba macio rĩ, nĩ andũ aya nĩ ithiramu, tondũ mbeca marĩ na menacio na mena ũhoti wa kũgarũra nyũmba icio ituĩke mĩthingi, mĩthigitia yao. Haya, rĩu rĩ, no nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ twahinire ta tuora mũthingi-inĩ witũ wa wĩtĩkio na muoroto ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ ritũ ta kanitha, tũkiuma na tũgĩthondekera njĩra citũ iria rĩu tũkwenda kũgerera. Na nĩ ũndũ wa kũranwo na uge wa injiri rĩ, rĩu harĩa tũkinyĩte na noguo ũngĩrora, na no njĩraga andũ na no nguga haha kũrĩ inyuĩ atĩ ona bũrũri witũ wa Kenya rĩ, tũtirĩ kũraihu mũno. Ũmũthĩ no tũkorwo tũkĩorota kana tũgĩthoma riboti kana tũkĩriba tũriboti icio cia mabũrũri macio ma Europe, for example, no na ithuĩ o harĩa tũrĩ tũtirĩ hara tũtirĩ haraihu, tũtirĩ haraihu. Ũngĩkorwo ũmũthĩ itũmi iria ciatũmire andũ aya magakinya hau nĩcio iria itũng'etheire rĩ, tũkĩrĩ kũraihu ha hatirĩ handũ twĩ haraihu na ndeto icio. No nĩgetha tũciũrĩre, no nginyagia twĩte mũcemanio na twĩtĩkĩre ta kanitha gũthingata uge wa injiri ũrĩa Ngai angĩenda tũikare na tũthingate mĩthiĩre ĩrĩkũ, mĩthiĩre ĩyo. Tweka ũguo bas, nĩ tũkũranwo na mĩhĩngĩca na mĩbango mĩũru ya Caitani. Mwathani arogocwo. Nĩ tũtigagĩkorwo na mũthenya ũngĩ wa Wa gĩkũyũ mũthenya ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai tũhoe. Twakũgoca, Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha, ũgatũhonokia kuma ũkombo-inĩ wa mehia kũringana na injiri ya Luka 4:18 all the way to 20. Mission yaku gũkũ thĩ nĩ gũtũkũra ũkombo-inĩ wa mehia, na ĩyo noyo mission ona mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa watigĩire kanitha waku. Mwathani, tũteithie gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire ciringaine na wĩtĩkio witũ na kĩhumo gitũ gĩa kũmenyana nawe, Mwathani Jesu. Ũtũteithie ithuĩ twĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũrahota kũigua kiugo gĩaku gĩkĩario na tũkahota gwĩthomera ũrĩa kĩagĩrĩire na ithuĩ ũrĩa kĩratwatha twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ũtũteithie ta bamĩrĩ ya Ebenezer Grace, Ngai ithe witũ, gũthingata uge wa kiugo gĩaku nĩgetha kĩgarũre mĩtũrĩre itũ na gĩtũgarũre gũthiĩ na mĩthiĩre ĩringaine na Akaridei, andũ arĩa matetĩkĩtie ta ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩgetha ona mahinda marĩa matũcũthĩrĩria, Ngai ithe witũ, makona kwĩna ũgarũrũku rica ya gũkorwo twĩ kũmwe thĩ ĩmwe, twĩ matũra mamwe, tũraruta wĩra in the same company, no mũtũrĩre witũ wĩna ngũrani, ndũhana ta wao. Ngai ũrotũteithia nĩgetha ciĩko citũ, mĩario itũ ĩgĩe na mũcamo na mũtararĩko kũrĩ andũ acio marĩ nja ya wĩtĩkia na kiugo gĩaku ta ũrĩa gĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kiugo gĩaku gĩikare kwa ũingĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ tũtuĩke grounded thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio, ũtũhande wega na tũrũgame wega, Ngai ithe witũ, nĩgetha ciĩko citũ, Ngai ithe witũ, ituĩke nĩ ciĩko iringaine na wĩtĩkio ũcio tũhandĩkĩte thĩinĩ waguo. Na rĩu weka ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Tũrathime hamwe na arĩa angĩ tũtarĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa guothe marĩ. Ririkana endwa aitũ, ũmatungate, ũmarathime, ũmeke wega, kiugo gĩkĩ kĩmarĩre na kĩmake. Na hĩndĩ ĩrĩa watũrehe hamwe na tuonana ũthiũ gwa ũthiũ, Ngai Ithe witũ, kiugo gĩaku gĩgatwakaga, gĩgatũkũragia, atĩ tũkiuma ngwatanĩro-inĩ tũroima tũkĩ andũ makũrĩtio ngoro ciao na mĩtũrĩre yao na makĩtwo mwako mwerũ na mũrũmu na wĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Kristo Jesu. Ũtũrathime na ũtũrathimĩre ona wiki ĩrĩa ĩ mbere itũ, wendi waku ũrekĩka thĩinĩ witũ kũringana na kiugo gĩaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you mũno Bishop nĩ gũtũririkania atĩ tũikare na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩringaine na kiugo kĩa Ngai na tũgĩe na mũtararĩko mwega. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtararĩko mwega ti mũtararĩko wa kwĩhaka maguta, no nĩ mũtararĩko wa ciĩko njega, andũ makĩrirĩria icera ritũ. Mwathani arogocwo. Amen. Kana makĩrirĩria ndundu itũ, kana gũkorwo me thiritũ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega maratherũka thĩinĩ witũ. Amen. Nĩ tũkuina 271 nĩgetha tũheane indo iria tũkire na kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Twĩragwo tũgathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kĩndũ, na mũndũ athiaga nĩ tondũ wa kuonia Ngai ena ũhoro wa ngatho na kũmenya atĩ ona kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kũhe waheirwo, tiwe weheire. Bwana asifiwe. Ici cia kũinĩra Ngai, cia kũinĩra 271. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũhotani ona gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Rekei tũrũgame tũine rwĩmbo rũu na tũheanaga, no wandĩke ceki kana ũheane na Cash App, Cash App na I mean, Zelle, Ebenezer Grace, Ebenezer Grace, worship at gmail.com, na kana wandĩke Ebenezer Grace wa worship ceki na wamĩrehe nĩ tũkũmĩamũkĩra na ngatho na Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Rekei tũrũgame na igũrũ na tũine rwĩmbo rũrũ tũkĩheana indo citũ, tũcoke nĩgetha tũrĩkie service. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũhotani gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Tũmũgoce, tũmũgathe, ũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo no tũgaciuma kwĩ Jehova, nginya ona ũhoti moko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe mbia ona thahabu. Nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake, twĩyendeire na ngoro. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Tiga kuga Ngai na twagũkumia, nĩ mũtũtwa aramati a indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na Mwathani Jehova nĩwe tũhete ona kĩrĩa gĩothe twaneciria twĩ nakĩo Mwathani nĩwe ũkoragwo tũhete Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku makĩria ya mothe na nĩ ũndũ wa gũtũtuga na muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ũgatũtuga Mwathani na bamĩrĩ ona ngwatanĩro ona gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, Mwathani tũkerehe na ti kũrehwo tũrehirwo. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio Ngai. Ona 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 mbeca iria Mwathani tũhete kũgerera mawĩra matũrutaga twĩna ngatho nĩ tondũ wacio na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani, Mwathani na ũromarathima. Indo ici ciarutwo nĩ andũ aku Mwathani ũrociamũkĩra rathime. Reke wĩra cikũrutithio Mwathani ũngĩtuĩka wa kũgocithia yaku ona Mwathani merirĩria ma ngoro cia andũ aya aku Ngai ũrotuĩka wa gũcemania nao Ngai ona merirĩria mao Ngai reke Mwathani mangĩonwo nĩwe reke Mwathani na ciana ciao na arĩa metĩinio nao mangĩtuĩka a gũtherema nĩ tondũ wa andũ aya aku Ngai atĩ mamona ona makĩrĩria Mwathani icera rĩao Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ona service ĩno Ngai ona nĩ tondũ wa kiugo kĩa twaigua kĩ muoyo na nĩ twahoya gũkorwo gwaku gũtũrere hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na tũcokie ngatho. Amen. Amen. Reke tuikare thĩ nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo otherwise thengiũ Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Tũririkane twanjĩgirie gĩthomo gĩkĩ thaa 7 igathiĩ ithaa 1 mũthĩ twakirie na ndagĩka ta 5 ũguo koguo mũtũkirĩre na Ngai nĩ egũtuĩka wega. Rekei tũrĩkie na kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo mwĩke wega. Amen. Ĩĩ.